Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ ndona nĩ mwaria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti mwĩna MCA wa kũrĩa Gatanga ũgwĩtwo Nahashon, na ngwĩciria nĩ mwagĩkena nĩ ũndũ ndona nginya ndũmĩrĩri cianyu nĩ ciathiĩ na mbere gũka gũkũ thĩinĩ wa studio na makĩria ũrĩa magĩtindĩkana kĩũteti. Rĩu reke tũingĩre mĩciĩ-inĩ itũ. Nĩ ngũkwĩrĩte tũkũrora ũhoro wa wega umaga na mũciĩ, atĩ mwana wothe kana mũndũ wothe amenyage atĩ kũrĩa kũngiuma wega, na gĩthũngũ kiugaga charity begins at home. Koguo mũndũ wothe agĩka ũndũ wothe akaririkanaga atĩ kĩrathimo kĩu gĩa aciari gĩcaragio na njĩra ĩhana atĩa. Thĩinĩ wa studio twĩna Ngaruiya Senior. Ũyũ nĩwe Ngaruiya, nĩ wanaigua Ngaruiya Junior, no rĩu nĩwe Ngaruiya Senior na nĩwe baba wa Ngaruiya Junior. Karibu sana Bishop Harun. Amen. Ĩ ũhoro waku? Nĩ mwega mũno. Ĩ. Ĩ ndĩkuo wega na ndirĩ na ũru. Ĩ. Ĩ Ngai nĩ anjigĩte wega na kĩrĩgĩrĩro. Nĩguo. Na no njikarĩte ndĩmwĩhokete. Yes. Na ngĩmũtanyaga. Yes. Na wĩra-inĩ wa mwathani no ndĩraruta. Nĩguo. No ndĩrathiĩ na mbere na kũhunjia. Yes. Na gũkĩra andũ no twetereirwo thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Ĩ. Ĩ gwitũ nĩ kũrĩa Limuru, kũrĩa kwambĩra harĩa Kamĩrĩthũ. Ndungataga na kanitha wa Soul Winning Revival Churches thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya rĩu wĩ wothe. Ĩ. Na nĩ nyonete wĩra mwega. Ũyũ nĩguo mwaka wakwa wa 37 na 37. Ndatigia mĩaka 3 ngingie mĩaka 40 thĩinĩ wa huduma kana thĩinĩ wa ũtungata. Yes. Ndigĩtie mĩaka 3. Kwanyu nĩ harĩa kwambĩra ha? Tondũ kwambĩra nĩ ndĩrarikana gabara keho watũraga ũnyandĩkĩra message ũkĩnegenaga. Kabara kau gwitũ nĩ kwambĩra harĩa matuka-inĩ. Yes. No rĩu kabara karĩa ke kuma ndaraca-inĩ harĩa karamũigĩrĩirie mũno gagoka kwĩgonya ũguo, ũgerete hama na ũguo gathiĩte ũguo. Yes. Kau gakoimĩra rĩu harĩa highway. Ĩ. Rĩu kabara kau wagatigwo ũguo waikũrũka ũguo harĩa ũkinye petrol station hau wambate, no wakinya kanitha-inĩ wa Soul Winning Revival Church. Rĩu Ĩ. hau na noho njikaraga, ndĩ hau hakuhĩ, ndĩ neighbor. Kanitha ũcio ti ũgĩthiĩ Kamĩrĩthũ? Kanitha ũcio rĩ, Ĩ. nĩ ũgĩthiĩ na njĩra ya gĩcagi. Ĩ. Handũ hena cukuru nene ĩho ĩtagwo Kamĩrĩthũ Village Polytechnic. Oh, ĩ, Ndĩ nĩ ndona, neighbor. ndona rĩu hau Kamĩrĩthũ. Ndĩ hau neighbor. Ĩ. Wa Kamĩrĩthũ Village Karibu sana. Polytechnic. Asante sana. Ĩ. Ĩ. Na nĩ ndakena mũno nĩ gũkuona. Ĩ. No nĩngwenda wambe tũtarĩrie atĩrĩrĩ, nĩ ũranjĩrĩte ũhoro ũcio wa nĩ ũrona andũ aingĩ matirahota kũgĩra wega na mũciĩ kana wega Nĩguo. ndũraima na mũciĩ. Nĩguo. Ta njĩra bata wa mũndũ kũrutia wega wao na mũciĩ kana Ĩ. kũrutia maũndũ macio, nĩkĩ wega ũyũ wa na mũciĩ ũngĩnjĩkĩra ndĩ ta Njoroge wa Gĩthĩnji kana ndĩ ta mwĩroreri ũrĩa ũrakwĩrorera harĩa arĩ? Ĩ. Mwĩroreri nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, na niĩ nĩndagĩcokeria Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke ũcio nĩgetha twarĩrĩrie program ĩno yugaga kana ũhoro ugaga atĩ wega umanaga na mũciĩ. Ũhoro ũrĩa ndĩnaguo wa mũthenya wa ũmũthĩ ndĩũmbĩcĩte thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo Thaburi 133. Ũngĩthoma thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro Thaburi 133 yugaga atĩrĩrĩ, nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩ gĩkeno rĩrĩa andũ arĩa marĩ a nyũmba ĩmwe rĩ gũikara o maiguanĩte. Kĩrĩkanĩro gĩkoiga atĩrĩrĩ, atĩ no ta maguta matheru makĩnyũrũrũkĩra nderu-inĩ cia Harũni ũrĩa mũthĩnjĩri Ngai. No waikaikũrũka harĩa kĩanda harĩa harĩkagĩrĩria biũ rĩ, hoigaga atĩrĩrĩ, tondũ kũu nĩkuo Jehova Ngai athĩrĩirie kĩrathimo gĩake. Ũguo kĩrathimo kĩa Ngai nĩgetha gĩkinye, nĩgetha gĩtanoka rĩ, githĩ ndũkũigua gĩũkaga nĩ ũndũ wa andũ arĩa a nyũmba ĩmwe gũikara maiguanĩte, gũikara mena wendo, gũikara mena ngoro njega, na gũikara magĩathĩkanagĩra na makĩnyihanagĩria. Hau nĩkĩo kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ, kũndũ kwa mũthemba ũcio rĩ, nĩkuo Jehova athagĩrĩria kĩrathimo. Rĩu koguo ũngĩenda kuona wega, na ũngĩenda gũtũra na thayũ, na ũngĩenda gũtũra wĩ mũndũ bũrũri ũyũ wa gũikara ũtarĩ na stress thĩinĩ wa ngoro yaku, wega ũyũ ndũngiuma na kũu nja. Wega ũyũ wambagĩrĩria na mũciĩ. Wega ũyũ wambagĩrĩria gatagatĩ-inĩ ka mũciari na ciana ciake, gatagatĩ-inĩ ka mũthuri na mũtumia. Hĩndĩ ĩrĩa maiguana rĩ, na hĩndĩ ĩrĩa maikara me ngoro ĩmwe na me ngwatanĩro rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, nake Ngai e matu-inĩ nĩ acũthagĩrĩria. Rĩrĩa mũraikara na wega ũyũ, rĩrĩa mũraikara na ngoro ĩno ĩmwe, nake Ngai acũthĩrĩria nĩ gũikũrũkia aikũrũkagia kĩrathimo. Ũguo kĩrathimo kĩa Ngai rĩ, agagĩathĩrĩria thĩinĩ wa mũciĩ ũcio wĩna wega. No rĩrĩa wega ũyũ waga thĩinĩ wa mũciĩ ũcio rĩ, opposite ya kĩrathimo gĩkoragwo gĩ kĩrumi. Rĩu koguo andũ aingĩ nĩ magĩte na kĩrathimo gĩa kumana na kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũikara marĩ ngwatanĩro na gũikara maiguanĩte me hamwe. Ũguo ngwendaga mũthikĩrĩria na mwĩrori ũrorero mũthĩ amenye atĩrĩrĩ, gũtirĩ wega kana kĩrathimo ũngĩona na kũu nja. Tondu kirathimo kiria kiama na gia kihoto na kiria kigituma mundu ature matuko maingi, tondu kirikano gitwiraga atiriri, tia thoguo na nyukwa matuko maku nigetha meke atia, mongerereke, nigetha mongerereke. Ona kana ni mukuru, ona kana ti muthomu, o uria wothe ahana ri, wamutia ri, gutia kuu ri kurarehe kirathimo hari we. Kwĩ andũ maigaga atĩrĩrĩ, ni mũciari wakwa ni nĩwe ũtũmĩte ndĩe mathĩna maya, nĩwe ũkoragwo arĩ kĩhingo gĩakwa gĩa gũkinyĩra maũndũ marĩa nyonaga kũringana na maũndũ marĩa moru anjĩkaga, kana ona ũrĩa tũrumaga na gũtwĩra ciugo nditũ, ona ũcio no ngũmũtĩĩa. Onake no ũkũmũtĩĩa, tondũ rĩ, o ũrĩa wothe gũtariĩ, kana nĩ akwĩraga ciugo njũru, na nĩ ngũka ona hau tondũ nĩ handĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso, tondũ kĩrĩkano nĩ kĩaragia thĩinĩ wa Efeso 6. Ũngĩthoma Efeso 6 rĩ, na kamwari ka mbere rĩ, hau maandĩko mambaga makaria makoiga atĩrĩrĩ, atĩ inyuĩ ciana rĩ, athĩkagĩrai aciari anyu, nĩ tondũ rĩu nĩrĩo rĩathani rĩa mbere na nĩrĩo rĩkoragwo rĩna kĩĩranĩro. Ũguo nĩ rĩathani rĩa mbere rĩrĩa rĩkoragwo rĩna kĩĩranĩro. No ona kiugo kĩa Ngai kĩaria ũhoro ũcio rĩ, gĩtitigithagĩria atĩ inyuĩ ciana, nĩ gĩcokaga gĩkaria atĩrĩrĩ, ona inyuĩ aciari rĩ, kana na mũno kiugĩte inyuĩ maithe, gĩkoiga na inyuĩ maithe rĩ, mũtikarakaragie ciana cianyu, ciana cianyu, no maragĩriei mũkĩmarutaga na mũrutanĩre wa ũngai. Koguo mũciari onake rĩ, ena role yake, ena role yake ya kũplay atĩrĩrĩ, rĩrĩa rĩothe arathikĩrwo rĩ nĩ mwana rĩ, nake mũciari ũyũ nĩ arendwo nake na njĩra ciothe ndakae kũrakaria mwana ũyũ, tondũ wa mbere kĩrĩkano kiugaga mwana nĩ kĩrathimo, na mwana nĩ ngerenwa ĩheanagwo kuma kwĩ Ngai, kumana na kwĩ Ngai. Koguo mũciari, mwana waku o ũrĩa wothe atariĩ, o ũrĩa wothe ahana, ũkamenya kĩu nĩ kĩrathimo na ndũrabatara kũmũrakaria. This is a two way traffic. Mwana rĩ, athĩkĩre ithe kana athĩkĩre aciari ake nĩ ũndũ wa kĩrathimo gĩkĩ ndaria ũhoro wakĩo. Arĩkia kũmathĩkĩra rĩ, nake mũciari rĩ, mwana waku o ũrĩa ahana rĩ, nawe nĩ ũrendwo ndũkae kũmũraka, nĩgetha Ngai athĩrĩre, Ngai athĩrĩre tũrĩa tũthomire harĩa, nĩgetha kĩrathimo kĩa Ngai gĩtaikaraga wega. Ũkona mũthuri agucagia na hake, mũtumia agucagia na hake, ciana igucagia na hacio. Ũngĩgeria gwetha kĩrathimo mũciĩ ũcio rĩ, rĩngĩ na rĩngĩ nĩ kũra kĩũraga, tondũ the more mũraikara mũkĩraihanagĩrĩria, the more mũraikara mũtarĩ na wendo na mũtegwathĩkanĩra, the more mũciari araikara na mang'ũrĩ mũno ma ciana, tondũ mũciari nĩwe wĩna kĩrathimo kĩa mwana. Tondũ kĩrathimo gĩkĩ ndĩraria ũhoro wakĩo rĩ, kĩa mbere nĩ Ngai ũheanaga. Ngai nĩwe ũkuĩte kĩrathimo gĩ gĩothe. Kĩrathimo gĩa kerĩ rĩ, gĩkoragwo gĩkuĩtwo nĩ mũciari. Koguo rĩrĩa mũciari atarenda mwana wake nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mwana areka rĩ, tondũ mwana rĩ, na reke twambe tuone mwana nĩ kuga atĩa. Mwana rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, mwana etagwo mwana nĩ ũndũ wa wana. Ta rĩu kũrĩa kanitha-inĩ ciana igiraga kũruta wana rĩ, kana ciana ikĩruta wana rĩ, ndũbatiĩ kũrakara, tondũ metagwo ciana nĩ ũndũ wa wa. Mũndũ ũrĩa ũtetagwo mwana rĩ, nĩ mũciari. Ta rĩu niĩ ũngĩnyora rĩu ndĩ mũthuri mwega wĩna ciana ciake na wĩna mũtumia, no ndainũka mũciĩ rĩ, tondũ haitũ nĩ harĩa Subukia handũ hetagwo Arashi. Ngwĩciria nĩkuo kwa Nyox. Arashi nĩ kwa Nyox wa Ĩ, kwa Kata. Nyox rĩ, Ĩ. kwa Nyox nĩ mũrĩmo ũrĩa, na gwitũ nĩ mũrĩmo ũyũ. Arashi. Ĩ, Arashi. Ĩ. Rĩu tũhakanĩtio nĩ karũĩ. Ĩ, karũĩ kau getagwo atĩa? Karũĩ kau getagwo Subukia. Subukia. Nĩko gatũhakanĩtie harĩa. Ehe. Kwa Nyox mũrĩmo ũrĩa, Ĩ. na niĩ ndĩ mũrĩmo ũyũ ũngĩ. Kwa Nyox nĩ njũkĩte rĩu koguo ndatigia gũka kwanyu. Rĩu watigia rĩu gũka gwitũ. Sawa. Rĩu kwendaga kuwa maitũ arĩ oroho. Haiya. Ona ũmũthĩ. Na I am wĩna mĩaka ĩno ndatomoka korwo nĩ mũndũ mũkũrũ. I am the last born boys. Oh. Na rĩu maitũ ena mĩaka 101, mwaka ũyũ nĩguo ekũhingia 108. Mamu wanyu One oh eight. Etagwo atĩa twambe tũmũgeithie? Etagwo Dorcas Wambui wa Nelson. Ĩ. Kana wa Gĩcaya nĩguo andũ mamũĩ, kana wa Mbũrũ. Ĩ. No rĩu niĩ ndathiĩ mũciĩ nĩho ngũkaga rĩ, kwĩ mami rĩ, mami ndanjũĩ ithe wa Ngaruiya Junior kana ithe wa Mbũi kana ithe wao. Mami ona ndanjĩtaga kĩhĩĩ, kwanja by the way. Mami anjĩtaga kahĩĩ, kahĩĩ gake. Ũguo rĩu ndĩ mũciĩ ngoragwo ndĩ kahĩĩ ka mami witũ. Anjũĩ mwana. Rĩu aya angĩ nĩo moĩ ndĩ mũthuri, arĩa angĩ nĩo, arĩa angĩ no mamenye ũrĩa othe mangĩmenya. No mami witũ anjũĩ mwana wa wake. Mwana wake. Nĩguo. Koguo rĩ, mwana ndarĩ hĩndĩ agimaraga gũkĩra ithe kana gũkĩra nyina, na ndarĩ hĩndĩ akagimara. Koguo mwana nĩ arabatara kĩrathimo gĩa kuma kwĩ mũciari wake ona e mũkũrũ. Tondũ ũngĩaga kũrathimwo nĩ aciari aku, Kana mũciari angĩaga kũrathima mwana, mwana ũcio nĩ irima aramwenjera nĩ ũndũ wa rũciũ. Koguo rĩ, onake mũciari rĩ, nĩ arabatara kwenda mwana wake o ũrĩa wothe ahana, tondũ ciana itihanaine. Nĩ kũrĩ maciaragwo rĩngĩ mena korimũ ga gĩthemba, nĩ kũrĩ maciaragwo rĩngĩ matigĩtie hanini. Mwana ũyũ ũrĩa ahana rĩ, ũkamenya no mwana waku, na nĩwe wĩna kĩrathimo kĩa mwana ũrĩkũ, nĩgetha Ngai athĩrĩrie kĩrathimo gĩkĩ rĩ, wega ũyũ rĩ, nake mwana ũyũ ndĩmwarĩrie, ndĩmwĩre nĩgetha kĩrathimo gĩkĩ gĩgũkore we wĩ mwana. Ĩto nĩkĩona ciana nyingĩ nĩ ciagĩte kĩrathimo, ũgaikaraga ũke mwana ũyũ nĩ athũkũmaga, mũndũ ũyũ nĩ athomire, na rĩngĩ ũkarigwo nĩ kĩ maũndũ make rĩngĩ na rĩngĩ magaga gwĩtira. Kwaga gũkorwo kĩrathimo kĩrĩa kĩabataire akorwo enakĩo kĩrĩa Ngai athagĩrĩria rĩ, nĩ kũhũthĩria akorwo kĩrathimo gĩkĩ rĩngĩ ndakĩonire. Tondũ kĩrathimo na wega rĩ, umanaga na na mũciĩ. Na mũciĩ. Tareke ndĩũrie atĩrĩrĩ, mũndũ wothe nĩ akoragwo aciarĩtwo ena wega wake? Nĩ maũndũ mathiaga makahĩngĩcĩka? Mũndũ o wothe agĩciarwo rĩ, wa mbere kĩrĩkano kiugaga mwana nĩ ngerenwa yumanaga na kũrĩ Ngai. Ũguo Ngai agĩciara mũndũ, amini mũciari agĩciara mũndũ, kana Ngai akĩheana mwana, amũheaga ena kĩrathimo gĩ gĩothe. Koguo mũndũ aciaragwo ena kĩrathimo. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, riugaga atĩrĩrĩ, Ngai oigaga atĩrĩrĩ, nĩ ngũĩ kuma wĩ nda ya nyũkwa. Nĩ ngũĩ. Ũguo Ngai akĩrehe mũndũ gũkũ amũrehaga ena kĩrathi, no arĩkia kũgwa gũkũ rĩ, thĩ rĩ, rĩu gũkũ nĩkuo twambagia gwĩtukania. Ũkona mwana nĩ agera nyina gĩtĩo nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ matatũ mana. Ũngĩrora mwana ũmwe thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro wathiĩte agetia indo kũrĩ nyina rĩ, kũrĩ ithe rĩ, kwĩ indo ciakwa niĩ nengera, niĩ ndĩiganĩtie niĩ ngũre. Nĩ aneirwo, ĩ tondũ nĩ agĩtire na bunjo, o tondũ no mũthĩ andũ maretia. Aigire nengera kĩrĩa kĩ gĩakwa. No finally, o kũrĩa athiĩte gwĩtia indo rĩ, thutha wa kũgiĩka na gũtangĩka na magerio maingĩ, acokire o kũ? O kũrĩa. Tondũ wega umanaga na mũciĩ. Mũndũ wothe angĩaga kĩrathimo kĩa mũciari, kwĩ maũndũ mangĩ mahĩngĩcanaga mwena ũngĩ atekũmenya in one way or the other, tondũ mũciari nĩwe ũkuĩte kĩrathimo kĩa mwana. Kĩrathimo gĩcaragio atĩa? Tarĩu mũndũ angĩenda, tarĩu ngĩenda gũcaria kĩrathimo kwĩ nyina wa Mũroki na ithe wa Mũroki arĩa manjiarĩte harĩa Ngemwa rĩ, ndĩ ta Njoroge wa Gĩthĩnji, njagĩrĩire gwĩka atĩa? Kana mũndũ ũratwĩrorera, ningĩ ona kana na tũgũka hau tũcoke tũke kwa mũndũ ũtarĩ na mũciari. Rĩu rĩ, kĩrathimo rĩ, gĩethagwo na njĩra ĩmwe. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo rĩ, na nĩ tũthomaga maandĩko thĩinĩ wa Thimo ikũmi na inyanya rĩ, nyambe njũke haha ha mũtumia na kana maitũ rĩ, na mũthuri rĩ, kiugo kiugaga atĩrĩrĩ, atĩ mũtumia ũrĩa mwega nĩ Jehova ũheanaga, kana indo nĩ iheanagwo nĩ maithe na kĩ, no mũtumia mwega na mwerekeru rĩ, aheanagwo nĩ Jehova. Koguo mũtumia already Ngai nĩ amwathĩrĩire rĩu kĩrathimo. Rĩu nake mwana ũyũ rĩ, tondũ Rĩu nĩwe gũciarwo, rĩu ũyũ gũciarwo. rĩu waciarwo rĩ, mwana ũyũ nĩgetha egaĩre kĩrathimo rĩ, wa mbere no nginya agĩe na ũhoro wa kwĩnyihia kwĩ mũciari, e mwega kana e mũũru, agũciarire nĩ agũciarire. Mwana ena rũtha rwa, mũciari ena rũtha rwa gũgũkũma o ũrĩa wothe ũhana, kana nĩ ũthome, kana nĩ ũtuĩke mũhunjia ta niĩ, kana nĩ ũgĩe indo, kana ũgĩe ngari, kana ũgĩe kĩma, ona ũgĩe indo nyingĩ ũrathimwo nĩ Ngai. Kĩrathimo gĩaku no nginya harĩa he mũciari kĩoneke na njĩra ĩmwe ya kwĩnyihia. Tondũ ta rĩu niĩ kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo rĩ, niĩ no njugire nĩ aciari akwa, tondũ nĩo mahoeire. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, no ũthũkũme mũno na no umagare mũno, na Bibilia ndĩheananagia, tondũ yugaga atĩrĩ thĩinĩ wa Galatia ithathatũ mũhari wa ithathatũ, mũtikanahenio, Ngai ndanyũrũragio. Kĩrĩa gĩothe mũndũ ahanda nokĩo Akagetha. akagetha. Ũngĩaga kũhe aciari aku gĩtĩo, ũngĩaga kũmenda ũrĩa mahana na ũrĩa matariĩ, tondũ mũciari is always right. Tondũ mũciari ona wona agĩgũkũma rĩ, agũkũmaga nĩ tondũ wa wendo, nĩ ũndũ wa rũciũ, nĩendaga rũciũ rwaku rũgaikara we Wĩgega. No ũngĩaga kũhe mũciari gĩtĩo, niĩ ndĩrĩ na history ya mũndũ ũmwe itangĩhota kũgweta haha rĩera-inĩ, waregire kũhe ithe gĩtĩo, mũndũ njũĩ rĩu ũguo ndĩmũĩ. Rĩrĩa ithe akũrire rĩ, athiaga harĩa ithe aikaraga rĩ, gwatua kura mbura rĩ, kana heho yoka, ndangĩmũrehe na thayũ, athiaga akamũnyita, akamũkururia, akamũtonyia thĩinĩ wa nyũmba, na nĩ mũciari wa Wake. wake. Rĩu nake mũciari oigire atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩmwe, kiuga mwana wa niĩ, ĩ, o ũguo wangururia rĩ, ũmenye nawe noguo ũgeka atĩa? Ũgakururio. Na ndakwĩra mũciari ũcio nĩ acokire agĩkua mũthenya ũmwe wa mĩthenya. Na mũthuri ũyũ rĩ nĩ acokire ndakĩrĩ mwanake hĩndĩ ĩyo. Ndacokire nake agĩkũra. Ndaigĩrĩirwo ihiga nĩguo wanjĩrire. Nĩ akũrire, ndaiguti mũndũ aigagĩrwo ihiga. O ũrĩa ekire ithe noguo nake ciana ciake, tondũ nĩ acokire akĩrwara mũrimũ wa cancer. Na arwara rĩ, gũkĩaga mũndũ wa kũmũteithia. Na rĩu ciana ciake imwe ikĩũrĩra Nairobi, arĩa angĩ makĩũrĩra Mombatha, arĩa angĩ no oro ũguo akururirie ithe rĩ, noguo nake akururagio. Agatonyio thĩinĩ wa. Ũguo rĩu nĩwona haha nĩ hagĩa na ta kĩrumi kĩa mũthemba, tondũ wega umanaga na na mũciĩ. Nĩ hagĩa kĩrumi. Na rĩu rĩ, hatangĩgĩa mũndũ ũmwe oke a break this curse. Oke amĩtinie. Oige rĩu kumanagia na hau rĩ, nĩ ndarega mwana ũmwe ohĩge. Oke arenge kĩrumi gĩkĩ. Mũciĩ ũcio wa gũtũra wĩ mũciĩ wa ngururanio. Ũthiũrũrũkanaga mathĩna. O ũrĩa wa na nĩkĩo naona maũndũ mamwe makoraga andũ mangĩ ũngĩaga kwenjera wega nĩ maũndũ makoragwo rĩngĩ moimanĩte na ũndũ warĩo, hakĩaga mũndũ wa gũtua. Koguo ũndũ ũrĩa twĩkaga wa mbere mũno, niĩ ta rĩu ũndũ ũrĩa nyambaga gwĩka nĩ gũtuanga iũndũ imwe na irumi imwe. Ta rĩu angorwo baba arĩ mũnyui mũno, ingĩaga kwĩrora kana ingĩaga gũtuanga ũnyui ũcio ngũtũra ndĩ mũrĩu. Rĩu koguo rĩ, gakiuga atĩrĩrĩ, kĩrathimo gĩkĩ na wega ũyũ rĩ, no umanie na kũrĩ mũciari. Mũciari e mwega kana e mũũru, nĩ wega kũmenya ũcio nowe mũciari waku. Nĩ wega mũno. He mũndũ anjũria atĩrĩrĩ, mũndũ no arathimwo nĩ mũciari ũrĩa tu mũciarĩte kana no ũrathimwo nĩ mũciari ũngĩ ũrĩa ũkũrerete? Tondũ kũrĩ angĩ magĩciarwo ciana acio aciarwo magĩkua magĩciarwo, angĩ matirĩ na aciarwo nĩ makuĩte gĩtagatĩ-inĩ. Mũndũ angĩrathimwo nũ na angĩcaria kĩrathimo ũrĩa ũtarĩ na mũciari ekũruta kũ? Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, ta ũrĩa ngugĩte harĩa mbere, tĩĩa thoguo na nyũkwa, matukũ maku meke atĩa? Mongerereke. Na thoguo rĩ na nyũkwa rĩ, ta ũrĩa ũgũciarĩte. Ũngĩkorwo ndũrĩ na mũciari rĩ, he maandĩko tũthomaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo 18 na kamũhari ga 12, marĩa moigaga atĩrĩrĩ, atĩ mwanangĩko kana ngoro ya mwanangĩko ĩtanamba kwanangĩka rĩ, mũndũ ũcio akoragwo egocete. Ngwĩciria gĩthũngũ nĩkĩo kiugaga that pride comes before a fall. No rĩu ya Gĩkũyũ nĩ yugaga atĩrĩrĩ, atĩ gũtanoka mwanangĩko rĩ, mũndũ ũcio akoragwo egocete. Na rĩu to ũguo wika, nakuo gũtĩĩka rĩ, nĩyo heshima kana respect, nakuo gũtĩĩka rĩ, gũtongoragio nĩ kwĩnyihia. Nĩ kwĩnyihia. Ũguo ũngĩenda gũtĩĩka, wĩnyihie. Mũndũ wothe wanaremwo nĩ kwĩnyihia, be kana nĩ mũhunjia, kana nĩ mũtongoria wothe, kana nĩ mũciari, ũrĩa wothe wanaremwo nĩ kwĩnyihia, nakuo gũtĩĩka nĩ moranagwo nakuo. No ũngĩnyihia, kwĩnyihia nĩ kũrehaga gũtĩĩka. Rĩu koguo ngakiuga atĩrĩrĩ, ndũrĩ na mamiguo, ndũrĩ na thoguo, rĩngĩ mbaĩ o ũrĩa gwathire rĩngĩ nĩ makĩhurũkire. Ithe ndwagĩtigirwo wĩika. No ngokire na baba, no ngokire na mami. Mũthuri ũcio ũcemanagia nake, ũkaga kũmũ ũcio mũkũrũ ũcemanagia nake, ũkaga kũmũtĩĩa, nĩ kĩrumi ũrethera. Ta rĩu niĩ nyende kuga atĩrĩ, ta rĩu niĩ ona ingĩthiĩ ũguo na barabara rĩ, nĩ kaba ndũgamĩte ngue mũtumia mũkũrũ kana ngue mũthuri mũkũrũ gũkĩra ngue mwanake na mũirĩtu, tondũ mwanake ũyũ na mũirĩtu ũyũ ndarĩ na kĩrathimo gĩakwa. No maitũ ũyũ ona ngorwo ti mami witũ rĩ, na mũthuri ũyũ ona ngorwo ti baba rĩ, rĩrĩa moiga atĩrĩrĩ, mwana wa niĩ rathimwo no tũre no ũrĩme gũkũ, definitely gĩũkaga direct kĩrathimo kĩu, ũkaigua gwĩkinya rũciũ he kaũndũ Ngai agwĩka, tondũ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai wonaga na igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũhingagia ciĩranĩro. Koguo tũngĩtĩĩa wĩnyihie, ngerenwa ya kwĩnyihia rĩ ĩkoragwo ĩ kĩrathimo, no kũrathimwo kũrathimwo. Koguo rĩ, mwĩroreri ũratwĩrorera na ũratũthikĩrĩria rĩ, wega wothe ũrĩa mũndũ enyihagia na wega wothe ũrĩhagwo na wega. Nĩ kaba tũngĩhiũrwo nĩ kwĩnyihia na ũihũrwo nĩ kũmatha kĩrathimo kũrĩ arĩa akũrũ gũkĩra, tondũ rĩrĩ ũrĩa mũkũrũ rĩ nĩwe ũrathimaga ũrĩa mũnini, no ti ũrĩa mũnini ũrathimaga ũrĩa mũkũrũ. Nĩ ũrĩa mũkũrũ ũrathimaga ũrĩa mwana ndangĩrathima mũciari wake na njĩra rĩu mwana rĩ ndarĩ hĩndĩ mwana angĩrathima mũciari. Ta rĩu gũtirĩ hĩndĩ ingĩeterera ngarũ yoke andathime junior, ĩhĩ hatirĩ kĩrathimo gĩakwa enakĩo, ona ndingĩthiĩ kũmwetha. No ũngĩikũrũka kũrĩa kwĩ Dorcas, wanjĩra Dorcas. Rĩu niĩ no njikũrũkire kwĩ Dorcas wa Mbũi kana wa Mbũrũ, ona arĩ o mũkũrũ ndatwara ona ngorwo no tũmacungwa twĩrĩ Kana ona ndatwara ta rĩu endete tũthambutha mũno, na nĩ ndamenyire ũguo, ndamũtwarĩra gathambutha kamwe, ciugo iria gwetaga mwana wa niĩ rathimwo. Ngĩcoka gũka na gũkũ rĩ, njũkaga ngacemania na Njoroge wa Gĩthĩnji, ũkaigua nĩ angũmba kĩa merĩ, ũkaigua nĩ angũmba kĩa mana. Nĩguo. Na nĩ ũhoro wa mũcio, niĩ ndirĩ ndoima mũciĩ kwĩ mami kũmũrora, na ndimũheaga kanyamũ kanene tondũ na rĩngĩ ona mbia ndagĩthiĩ kũgũra, na ndirĩ ndakinya Rĩmuru itaiguĩte gathimũ gakwa kagamba tiritiri, ngĩrora nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji, nĩ ng'ania, nĩ ũcio nĩ mũrũ wa ithe witũ, ũguo ngona ndĩna ngiri yakwa ĩmwe, ngiri yakwa igĩrĩ, tondũ kĩrathimo kĩrĩa rĩ nĩ gĩũkire. And the same time o ũguo mũciari auga ũrathimwo, ũkũrathimwo. Mwena ũyũ ũngĩ ũngĩrakaria mũciari agĩe na matũkũya kũu thĩiniĩ na kũu ngoro yake, ona akorwo ndekwaria, Ngai nĩ onaga. Ukona mũndũ ũcio nĩ athiĩ na cemania na ndirũ, ukona mũndũ ũcio nĩ kũngũkwĩraga mũndũ ũcio, kona mũndũ ũrĩa nĩkĩ kĩgiragia thereme, nĩkĩ mũndũ ũrĩa ona gwake nyũmba mataikaraga na thayũ, nĩkĩ ataiguagwo nĩ ciana ciake? Ũngĩiguo nĩ ciana ciaku atĩa? Ciana ciaku ingĩgwathĩkĩra atĩa na we rĩ ndwathĩkagĩra mũcia? In fact, ona rĩrĩa arĩ muoyo ndwamwathĩkagĩra. Ũngĩ expect atĩa ũrathimwo nĩ aciari a mũtumia waku na we rĩ onawe ndũthiaga kuo gwa aciari acio? Ndũĩ aciari othe nĩ aciari, ona aciari a mũtumia waku nĩ aciari. Koguo aciari to aya magũciarĩte, ona arĩa magũciarire mũtumia rĩ, nĩ ũrabatara gũthiĩ nĩgetha onawe rũkarathi Rũkarathimwo. Ũkarathimwo nĩ Ngai. Haya, ĩ haha harĩ he andũ makoretwo makĩhĩngĩca na makaiga atĩrĩ, kana ũhoro ũkoretwo ũkĩario makĩria nginya nĩ atungatĩri na andũ a kanitha, atĩ kĩrathimo gĩkoragwo na mũciari wa mũthuri, gũtikoragwo na kĩrathimo gũtirĩ kĩra na rĩu we mũthuri agĩkua ithe tiguo mũtumia agĩtigagĩrwo kĩrathimo kĩu. Yes, na tatarĩria andũ nĩgetha manyite ũrĩa hathiaga ha ũhoro nũ ũngĩrathima mũndũ. Rĩrĩa rĩothe mũthuri e muoyo nĩwe ũkuĩte kĩrathimo kĩa mwana, rĩrĩa rĩothe e muoyo. E muoyo. No mũthuri angĩhurũka atiga mũtumia wake rĩ, mũtumia wake nĩwe ũkuĩte kĩrathimo kĩa mũciĩ ũrĩkũ? Ũcio. Ekage agĩa rĩu na ndebe ici Igĩrĩ. Akoragwo rĩu nĩwe mũthuri mwene mũciĩ na nĩwe mũtumia mwene mũ No nĩ mũthuri atarĩ muoyo. Mũthuri atarĩ muoyo. No rĩrĩa rĩothe mũthuri ekuo, Onakorwo nĩ mũrebi ũrĩa ũkomaga na kũu mĩtaro. Ah, tiga mũrebi. Rĩrĩa rĩothe mũthuri eho na e muoyo, o ũrĩa wothe atariĩ, the fact nĩ atĩrĩrĩ, nĩwe waciarire mwana ũrĩkũ? Ũcio. Ũcio. Yes. Koguo na kana nĩ mũrebi wa na kũu, niĩ ndirĩ handũ ingĩiguithanĩria na mũhunjia atĩ mũhunjia no atwĩre atĩ tũthiĩ mũciĩ tũrathimwo nĩ nyina wa ciana ithe atĩ tondũ nĩ mũrebi. Ona e mũrebi rĩ, kaĩ rĩu arĩguo atuĩka mũrebi, no rĩrĩa agĩaga mwana ũcio ndarĩ mũrebi? He is the biological father, na koguo nĩwe wĩna kĩrathimo kĩa mwana ũrĩkũ. Mũciari oyaga ndebe ya mũciĩ hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ehera, no ĩkorwo ithe wawe e muoyo, mũciari ndangĩoya rũhĩa arathimane arĩa makĩrathimanaga na aya. Na ithuĩ tũrathimanaga na maguta, na ithuĩ tũrathimanaga na ciugo. Gũtirĩ hingo mũtumia angĩigĩrĩra mwana moko ithe muoyo. Kĩrathimo gĩkoragwo na mũthuri. No mũthuri angĩkua, nyina no arathime ciana Mũthuri ciake. angĩkua rĩ, nyina no arathime ciana. Ĩ mũndũ ũrĩa ciana ciake, ĩ mũndũ ũrĩa aciari ake nĩ makuĩte? Erĩ. Rĩu rĩ, angĩkorwo aciari aku othe nĩ makuire rĩ, athuri matiakuire othe na atumia matiakuire othe, aciari marĩ oho, a maitũ marĩ oho, mũthuri ũcio wĩna hau nĩ neighbor, nĩ mũthuri, nĩho ngugaga ũmaheage gĩtĩo o ũrĩa othe. Ta rĩu no makorwo rĩngĩ nĩ magĩkuĩte a mwena waku, no rĩngĩ a mũtumia makĩrĩ oroho, ndũ acio nĩ aciari aku. Na ningĩ mũndũ wothe mũkũrũ gũgũkĩra rĩ, ndoiga atĩrĩrĩ, ũcio nĩ mũciari waku ũrĩa wothe mũkũrũ gũgũkĩra. Mũndũ wothe wa age ya mamuguo, wa age ya thoguo, nĩ abatiĩ kũheo gĩtĩo na no akũrathi na no akũrathime. Rĩu kaingĩ ũkoraga andũ aingĩ marahe aciari gĩtĩo arĩa mamaciarĩte kĩ ta rĩu mũtumia wakwa agakorwo arahe aciari ake arĩa mamũciarĩte gĩtĩo, na ndahũthĩra mũtumia wakwa tondũ ndegũthitanga nĩ kĩũria ndona haha. Niĩ ngakorwo nani mamu wa mũtumia wakwa na baba wa mũtumia wakwa ndikũmũhe gĩtĩo tondũ tiwe ũnjiarĩte, ndĩrahe arĩa manjiarĩte. Hau naho atĩa? Rĩu rĩ, no kũrigwo mũndũ arigagwo. Na mũndũ ũcio rĩ, reke tũmwarĩrie, tũmwĩre atĩrĩrĩ, aciari a mũtumia waku mena bata makĩria, tondũ tiga nĩo magũciarire mũtumia ũyũ rĩ, angĩoimire kũ? Na ũrĩa mwana ũyũ wa mũirĩtu aciarirwo rĩ, noguo ona mwana wa mwanake ekire atĩa. In fact, ona thiĩte ngakorwo na aciari amwe rĩ, ũkona rĩngĩ nĩ marenda ciana ciao iria meciarĩire, no ciana ici cia gũka rĩ, ũgakora rĩngĩ matikũmwenda. Hau ti Ngai. Kana ũkona mũciari ũrĩa wa mwena ũrĩa wa mũirĩtu, arĩa tũmetaga athoni, Ũkona marenda mwana wao, ĩ mũirĩtu wao, atĩ no hingo ciothe macamania maragia ũhoro wa mwanake ũyũ, ũru wake, ĩ mwanake ũyũ ũhikanĩtie kũu. No nĩ wega mamenye atĩrĩ, o ũũ mwanake aciarirwo rĩ, nĩ aciari na akĩrerwo rĩ, noguo ona mũirĩtu ũyũ aciari Aciarirwo. Ta rĩu nĩ aciari a mũtumia wakwa gũtirĩ wĩho, othe nĩ mahurũkire. No rĩu rĩ, arĩa matigirwo rĩ nĩ ciana ciake, no no mũthĩ no thiaga oro kuo. Rĩu nyina wa Ngaruiya onaga Dorcas nĩ nyina. Ĩĩ. Tondũ nĩwe wĩ muoyo, nĩwe ũtigarĩte. Tondũ rĩu nĩwe wĩ muo. Rĩu niĩ ta rĩu mami witũ Dorcas wa Mbui, mami rĩu arũgamaga ithenya rĩa baba na nowe mami. Ũguo ingĩbatara kĩrathimo thiaga kũrĩ we akandathima. Na korwo mami ndarĩ ho, ona ũmũthĩ ũkorwo ndarĩ ho na baba ndarĩ ho, gũtiagĩte athuri mangĩndathima, tondũ gũtirĩ mũndũ wĩigana Wĩigana. Na gũtirĩ kĩmenyi ũmwe ũtũra Ũtũraga. na mũciari no mũciari. Koguo aciari a mwena wa mũtumia nĩ maheo gĩtĩo na aciari a mwena ũyũ ũngĩ nĩ maheo gĩtĩo, nĩgetha tũtikoime harĩa atĩrĩrĩ, kĩrathimo rĩ kiumanaga ona mũciĩ. Ona ũkiuma mũciĩ, ũkiuma gwaku mũciĩ, no mwaka ũhoe kĩrathimo kuma kũndũ kũrĩkũ? Kũrĩ andũ moimagarire na maticokaga mũciĩ, atĩ tondũ nyina nĩ mũhũrĩkangu, kana rĩngĩ kanyũmba karĩa nyina ikaraga Nĩ ka nĩ ndoro. kahũrĩkangu, kana rĩngĩ nĩ ka ndoro. Nĩ wega gũkwarĩria, tondũ Ngai nĩ akũheire mweke. Kanyũmba kau ka ndoro nĩho woimire, kanyũmba kau gatarĩ kega nĩho woimire. Ona akorwo he nyũmba ingĩ waũtũkana hau cia maiga, ona ingĩ cia goro mũno, Ngai nĩwe wonire ũciarwo nĩ aciari acio na ume mũciĩ ũrĩkũ na ume mũciĩ ũcio. Koguo o ũrĩa wothe mũciĩ wanyu ũhana, o ũrĩa wothe mamu wanyu ahana, maybe no ũkorwo nĩ wonaga a mami angĩ athaka, no matigatuĩka a mamu wanyu. Ta rĩu nĩ nyonaga atumia athaka nega na matarĩ akũrũ mũno, no matingĩtuĩka mami. Mami witũ ona angĩrita kana athiĩ hana ta aracokerera, ũcio nowe ma Nĩwe mami. Nĩ ndirikane hĩndĩ ĩrĩa nderaga na hĩndĩ ĩrĩa okaga kũndora cukuru. Ta rĩu mahinda maitũ marĩa ithuĩ twathomaga, ta rĩu mami angĩokire kũndora cukuru, kĩndũ kĩrĩa angĩanguire kĩa bata mũno gĩa gwa kũndora twĩ thukuru, ndaroragwo na mĩtungo. Mbembe ya gũtherũkio. Mbembe nĩ watherũkagia agoka kũndora. Ĩyo nĩyo rĩu niĩ na ndaneagwo ngekĩra ithandũkũ cukuru secondary, ngekĩra. Ndathomagĩra Jomo Kenyatta High School harĩa Bahati. Nĩ ndamĩona. Kũrĩa kwa mweci mũrĩa etagwo Ngũnjirie kana Ĩ, Ngũnjiri wa Mbogo. Ah, Ngũnjiri wa Kĩmani. Kĩmani wa Ngũnji, Ĩ, mũndũ wa Kĩmani wa mũthemba ũcio. Ngũnjiri, ĩ. Harĩa Jomo Kenyatta High School. Yes, ĩ. Ũngĩakorire ithandũkũ rĩakwa rĩ, ndabangaga mĩtungo ũguo ithandũkũ. Nĩ ndũthũkaga, nĩ wega nguo ndũthũkaga. Ĩ, No nĩ ndwathiathũkaga. ũthiaga ũkoma. Ĩ. Nĩ ũthiaga ũkoma. That was the best that my mom could give me. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩa bata angĩandeheire. Ĩ naguo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ingĩcoka ndiganĩrwo nĩ mami ũcio, nĩ ũkũ imagine ruo rũrĩa. Ngai e matu-inĩ, na tondũ nĩ onaga wa gĩthĩnji rĩ, nĩ kĩĩ kũgiria Ngai one? Nĩ kĩĩ kĩngĩtũma nyumagare na niĩ ngĩe na kĩrathimo? Nĩ kĩĩ kĩngĩtũma ciana ciakwa ikandora? Matingĩndora. No mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa ndĩrarora mami, nĩ mbegũ ndĩrahanda, na rĩrĩa ndĩraga kũmũrora at the same time nĩ mbegũ. Na ũndũ ũrĩa wothe mũndũ ekaga rĩ, akoragwo akĩhanda mbegũ, na in most cases mũndũ akĩhanda rĩ, ndonekaga mũno, tondũ mbegũ no tũnyamũ tũnini mũndũ akuaga agathiĩ akahanda, ndonekaga mũno. No gwakinya hĩndĩ ya kũgetha, ndũĩ mũndũ akuaga rori kana ageta andũ makamũgethithie. Nĩguo. Rĩu hĩndĩ ĩyo gũtirĩ mũndũ ũtamenyaga atĩ nĩ kũragethwo. Rĩu rĩ, maũndũ mamwe ũrona andũ makĩgetha rĩngĩ na rĩngĩ, you never know, no ũkorwo nĩ mbegũ ahandire somewhere na nĩwe aragetha ihinda rĩrĩkũ. Koguo no njarĩrie mwĩroreri mũthenya wa ũmũthĩ, ũndũ wothe wĩkaga, kana nĩ thĩinĩ wa itũra, kana nĩ thĩinĩ wa andũ acio mũrigainie, maybe no ũkorwo andũ acio mationaga, but wende kana ndwende, it is a seed, nĩ mbegũ ũrahanda, kana nĩ kanitha-inĩ, kana nĩ mũciĩ, kana nĩ itũra, ĩyo ĩkoragwo ĩ mbegũ, na mbegũ no mũhaka ĩkamera, na mũthenya ũrĩa mbegũ ĩyo ĩkamera, kũgetha no ũgeka atĩa? Nĩ njega. Na he kĩũria kĩrorio nĩ andũ aingĩ mũno kĩgiĩ ũhoro wa kanitha na ũhoro wa irathimo. Kwĩna njĩra nyingĩ mũno cikoretwo cia gũthiĩ gwĩtia kĩrathimo. Mũndũ etirie kĩrathimo na gũtwara mbeca kwĩ mũciari, tondũ aingĩ mũndũ areciria atĩ gũtwara mbeca nĩgetha atĩ arathimwo. Nĩ kĩrathimo rĩ, nĩ mũndũ wagĩrĩire gũthiĩ gũgĩcaria kana nĩkĩo gĩũkaga automatically? Ta rĩu rĩ, kũrĩ andũ amwe erĩ kana atatũ ũguo nyonete matithiaga kũrora nyina kana ithe, no angĩigua nĩ agwa, nawe ũkoragwo e wa mbere kuga atĩrĩrĩ, na ngari nĩ niĩ ngeka atĩa? Ngaheana. Ngaheana mocarĩ rĩ, nĩ niĩ ngarũgamĩrĩra. Nguo cia gũthikana nĩ niĩ ngũrĩha. Maũndũ mothe nĩ niĩ ngeka atĩa. Nĩ wega ndĩmwarĩrie ndĩmwĩre hau atina kĩrathimo ũretha. Kĩrathimo ti kĩa arĩa mũndũ akuĩte, nĩ kĩa arĩa mũndũ emuo E muoyo. E muoyo. Na kĩrathimo ti gũka gĩũkaga gwetha mũndũ, mũndũ nĩwe ũthiaga gwetha kĩrathimo. Ti mũndũ o ta ũrĩa ũĩ mũndũ nĩwe ũthia. Bibilia yugaga atĩrĩrĩ, ũgĩthoma thĩinĩ wa Mathayo, hoya Nĩ ũkũheo. Nĩ ũkũheo, ringaringa na nĩ ũkũhingũrĩrwo, mathana nĩ ũkuo Nĩ ũkuona. Kuoguo kĩrathimo nĩ gũthiĩ gĩthiaga kũmathwo, no mwaka na ũndũ wothe mwega nĩ ũrĩ thogo Nĩ thogora. Nĩ ũrĩ thogora, na gũtirĩ ũndũ mwega ngwenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ona andũ amwe ũrona maikarĩte wega na ngĩ mararĩa wega na makanyua wega, ũmenye nĩ harĩ thogora marutire. Toro ũguo atagĩkorwo mũndũ nĩ mũici, no nake ũcio mũici matukũ matikĩrĩ magere. No mũndũ wothe ũrona agĩthiĩ wega nĩ harĩ na thogora arutĩte. Koguo rĩ, ndũngĩ expect mũciari oke ethe kĩrathimo kũrĩ we, we nĩ ũrabatara gũthiĩ, you pay the cost. Na aciari no maikarage makarathima ciana ciao na itamekĩire ũndũ, tondũ nĩ maciarire, tondũ andũ akwa matigĩra kĩrumi? Aca, aca, niĩ ndĩroiga atĩrĩrĩ, ũndũ wothe mwega nĩ ũrĩ thogo Nĩ ũrĩ thogora. Nĩgetha ũrathimwo rĩ, no mwaka ũkorwo wĩna ũndũ ũrĩa ũreka wa gũtũma ũrathimwo. Ndũngĩrathimwo oro ũguo tũhũ, na kĩrathimo kĩa Ngai gĩtirathimanagwo tũhũ. No mũhaka wĩke ũndũ wa gũtũma ũrathimwo. No mwaka, Njoroge, you have to labor for that blessing. No mwaka ũrute wĩra. Ona ta rĩu mũtũrĩre ũyũ twĩnaguo rĩ, ta cũthĩrĩria andũ arĩa maragũtara makarega kũruta wĩra rĩ, ona akorwo no atungatĩri amwe ndũĩ matirutaga wĩra, makehoka gĩthomo mũno rĩ, ndũĩ andũ acio finally no macokaga magatuĩka thĩna na thumbura kũrĩ gĩthomo. Tondũ rĩmwe gĩthomo rĩ nĩ kĩrĩ gĩikare ũru. Ta rĩu nĩ kũrahingĩtwo hĩndĩ kũrarĩ na corona, ĩtiguo? Ũrĩa ũrehokete gĩthomo rĩ, kana arehokete kanitha rĩ, ndarĩ wĩra angĩruta, ndarĩ ũndũ ekaga. Mũndũ ũcio arabocirwo gwĩka, mũndũ ũcio abocagwo gwĩka maũndũ marĩa matarĩ ma kĩrĩkanĩro. Rĩngĩ rĩngĩ aingĩ mahenanagia na gospel, nĩ ndona Ngai agĩkona, Ngai nĩ ndĩrakuona ĩkota ĩkona nĩgetha wĩke ona, tondũ nĩ wagũtarire. Njoroge wa Gĩthĩnji, mũndũ nĩ amenye na nĩ aigue wega, gũtirĩ kĩrathimo gĩa tũhũ. You have to labor. No nginya ona Ngai we mwenyewe nĩgetha atũhonokie rĩ, ndatũhonokirie tũhũ, nĩ arutire thogora, akĩrehe mũrũ wake wa mũmwe, akĩmũneana tu, agĩtuĩka gatũrũme igongona. Koguo rĩ, tũtihonokagio tũhũ, ndũngĩtũra kwa Ngai tũhũ, ona kĩrathimo ndũngĩamũ agĩkorwo we Ngai nĩ araruta thogora rĩ, who are you wage kũruta thogora wa kĩrathimo? Na kaingĩ thogora ona no wathĩkio, na no korwo ti mbeca wĩ nacio gwathĩkĩra mũciari. Mũciĩ aciari arĩa ega, na nĩ ngwenda ona mũciari ũratwĩrorera atũnyite mũthenya wa ũmũthĩ, mwana nĩ atige kũrathimwo kũringana na kĩrĩa arehe, tondũ kũrĩ mwana rĩngĩ mũrathime makĩria. Na ũngĩ muonekere wake wa indo wĩ thĩ. Ĩĩ, na ũngĩ rĩ ndarona muonekere wake rĩngĩ wĩ thĩ hanini. Mũciari rĩ, nĩ arathime ciana ici ciothe, tondũ gũtirĩ hingo tũkaigana na ithuothe. Ona thĩ ĩno tũtiganaine, ona mĩrĩ rĩ, nĩwakena tũtiganaine. Wacokia kiuria kĩu kugaga atĩrĩrĩ, the Bible is very clear that parents should bless their children regardless. Ĩni ndũnaiga atĩ no nginya ũnengere mũciari kĩndũ atĩ nĩgetha akũrathime. No nĩ kũrĩ thogora. No nĩ kũrĩ thogora. Ta rĩu ona no ũthiĩ ũmuone. Na ndũngĩboci mũciari gũkũrathima. Ĩ, ndũngĩmũboci mũciari, nĩwe ũbatiĩ, ndũngĩmwĩra no mũhaka ũndathime. Nĩ ũndũ ũgwĩka. Ona rĩngĩ no ũthiĩ tu na ndũrĩ kĩndũ kuona mũciari maingĩ. Kiugo kĩu kĩrĩa tũrabatara nĩ kiugo gĩkĩ kĩa mũciari, kĩrĩa ũtaramũboci, kiume thĩinĩ wa ngoro yake, kiuge atĩrĩrĩ, mwana wa niĩ, rathimwo na wĩkwo wega na ũtũrio, tondũ ithuothe rĩ, nĩkĩo ndakwĩra tũtikaiganana. Ona rĩu thaa ici twĩ haha twĩ nawe, ithuerĩ noga tũkĩiganaine. Nĩ ndona niĩ ndĩna tũnyama tũingaingĩ gũgũkĩra. Ĩni. Na tũngĩtua gũtuĩria mũno, okorwo nĩ ũrĩaga mũno kũngĩra. Nĩguo no gũkorwo. Kana akorwo rĩngĩ rĩ, tondũ nĩ Ngai ũrathimaga mũndũ kũringana na ũrĩa arona, koguo tũtingĩigana na ithuo. Koguo mũciari ũratũthikĩrĩria na ũratwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ, rathima mwana o ũrĩa wothe oka. Ũrĩa ũrokĩte ira na mbuti ĩihũrĩte irio rĩ, na ũrĩa woka ũmũthĩ atarĩ rĩ, ciana ici nĩ ciaku ciothe, marathime o nawe. Mwana rĩ, nawe tiga kuga atĩrĩrĩ atĩ ndũrĩ kĩndũ, ndũgũthiĩ kwĩ mũciari. Wega umanaga na mũciĩ, na wenda nĩgetha ũrathimwo makĩria na wongererwo rĩ, ndũthiĩ kwĩ mũciari oe kĩrathimo. Niĩ nĩ kũrĩ ahunjia tũtatwarithanagia ũndũ ũmwe. Niĩ ndũngĩũka kanitha wanjie kũrehaga indo kanitha, o indo ciothe wona ũkarehe kanitha. Niĩ nĩ njũragia mũndũ, mũciari waku rĩ, nĩ ũmuonaga? Nĩ ũthiaga Ahana kũrora atĩa? mũciari? Yes. Mũciari ahana atĩa? Tondũ kĩrathimo kĩa mbere githĩ gĩtikĩrĩ kĩa Ngai ũyũ tũhete muoyo, Nĩguo. ũyũ ũtũmaga we na niĩ njarahũke. Kĩu nĩ kĩrathimo kĩa Ngai. Kĩrathimo gĩa kerĩ nĩ ũrĩa watũmire njũke thĩ ĩno kwauma kwĩ Ngai rĩ, namba 2 nĩ mũciari. Dorcas Wambui. Dorcas Wambui wa Mbũrũ. Mbũrũ nĩ athire, nĩ athiagire. Wa Mbũrũ nĩ athiagire. No tondũ nĩwe warĩ mũkũrũ rĩ, nĩwe wĩ ngumo. Nĩwe wĩ ngumo mũno. Dorcas Wambui wa Mbũrũ harĩa Arasi. Harĩa bara ya gũtonya Ciraini. Harĩa Catholic magĩraga maĩ hau rũgongo ũguo. Kĩrathimo kĩa mbere nĩ kĩa Ngai. Kĩrathimo gĩkĩ gĩa kerĩ rĩ, nĩ kĩa mũciari ũyũ maitũ watũmire njũke thĩ ĩno. Kĩrathimo gĩa gatatũ rĩ, rĩu nĩo mũhunjia okagĩra. Okagĩra. Tondũ kĩririkano kiugaga atĩrĩrĩ, Ngai no akũrume na Ngai no akũrathime. Mũciari no akũrume na mũciari no akũrathi, no akũrathime, no akũrathime. Nake mũitĩrĩrio wa Ngai wa maguta, nĩ maandĩko moigaga ndũkanorote mũitĩrĩrio wa Ngai wa Wa maguta. Tondũ onake ena kĩrathimo gĩake akuĩ. Akuĩ. No irathimo ici ciothe citihanaine. Nĩ irĩ protocol. Na ikĩro. Na ikĩro nĩ protocol. Ndũngĩambĩrĩra mũhunjia. Ũtigĩte mũciari aika. Ũtigĩte mũciari. Ndũngĩambĩrĩra mũciari ũtigĩte Ngai. Koguo ngathĩ nĩ atĩ nĩ Ngai, mũciari, ũcokerere mũhunjia. Waima kwĩ mũhunjia rĩ, ndũgĩthiĩ kwĩ raia. Haya, kĩũria kĩngĩ kĩrorio, mũciari ũrĩa ũnumaga, rĩu ngũmwĩka atĩa? Rĩu rĩ? Atĩ akoragwo e mũrĩu, atindaga agĩtũruma. Nĩ pole tondũ nĩ ngoretwo na nĩ njamanĩtie nao. No na aciari acio marumanaga rĩ, marumaga ciana rĩ, he kĩndũ gĩkoragwo gĩ kĩhĩngĩcanu handũ, ona ti kwenda kwao. Rĩngĩ nĩ tondũ wa rĩrĩ, nĩ tondũ wa ũrĩa akamĩte up. Ndona kũrĩ mũciari ũrumanaga rĩngĩ nĩ thĩna. Angĩ nao nĩ ma possessirwo, rĩngĩ he roho ũkoragwo wĩ thĩinĩ wa mũciari ũyũ. Tondũ ta rĩu mwana wakwa rĩ, surely rĩ, na nĩ ndamũciarire rĩ, ingĩkĩmũrumĩra kĩ mwana? No githĩ ndwanjĩrire ningĩ kĩrumi gĩtarĩ na gĩtũmi? Kĩrumi kĩrĩa gĩtarĩ gĩtũmi rĩ, ĩ mũciari akũrume na hatirĩ na gĩtũmi. Kĩrumi kĩu gĩtarĩ gĩtũmi, ũngĩthoma maandĩko wega handũ herĩ thomete rĩ, hamwe hoigaga atĩ nĩ ta mai ma therũ. Mai ma therũ. Nĩ kĩndũ tũhũ. Ũrĩa mahurunjũkaga ũguo. Kĩrumi gĩtarĩ gĩtũmi. Ũguo ũngĩrumwo nĩ mũciari mwĩroreri, na hatirĩ ũndũ mũũru ũrĩ weka, na hatirĩ ũndũ ũrĩ weka mũciari, gĩtingĩkũnyita. No ũngĩrumĩrwo kĩrĩa kĩo, wende kana ndwende, it shall come to pass. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya, No ũkarĩha. No ũkarĩha kĩu kĩrumi. He mũndũ ũranjĩra ndikagĩa rĩtwa rĩake. What if you express all respect to your parents in law, aciari a mũthuri kana mũtumia waku, but in return they don't respect or value you as their son in law? We aciari aku, aciari a mũtumia nĩ ũramahe gĩtĩo. No matiragũtambũra. Arĩa a kũrĩa mwena ũrĩa. No matirandambũra. Rĩu rĩ, he maũndũ twĩkaga na nĩ ngwarĩtie harĩa mbere. Ũndũ o wothe ũrĩa mũndũ areka rĩ, ĩwe ĩkoragwo ĩ mbegũ. Nĩ mbegũ mũndũ arahanda. Na mbegũ ĩyo rĩ, mũthenya ũmwe no ĩgeka atĩa? Wahanda mbegũ ya wega, ũkagetha wega. Wahanda mbegũ ya ũru, ũkagetha ũru. Rĩu koguo rĩ, ona he mũthwari oigire atĩrĩrĩ, tenda wema, nenda zako. Arabu nenda zako. Tondũ kwĩ Ngai wonaga, ndakwĩra atĩrĩrĩ, maitũ Ndorokathi wa Mbũi harĩa thutha, angĩndathima, nĩ tarĩu ndarĩ kĩndũ nda expect kũrĩ we. Maitũ ndarutaga wĩra. Maitũ rĩu ndarĩ kĩndũ angĩhe. Kĩrĩa atigĩtie mami gĩa kũhe. Nĩ ciugo. Rĩu niĩ no ciugo na kĩrathimo. Niĩ mami oigaga rathimwo mwana wa niĩ. Kuga ũguo tu ndathimwo ndikinyaga Rĩmuru. Thimũ ĩtagambĩte tiri tiri. Ngona nũ ũyũ nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Mũhunjia ngiri ĩyo tarĩaga. Nĩguo. Ndikaikarĩte rĩngĩ Na tigwĩtio tiri, tiri. gwĩtĩtie. Na tigwĩtĩtie mũndũ. Tareke ndĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũma ĩnjamba ĩno yathire he Ngai ĩkĩra, niĩ ndikuma haha nginya ũtandathimĩte. Mũndũ no athiĩ mũciĩ ere mũciari ndikuma ũgĩginyane nginya ũrathimwo. We, ndũngĩrathimwo tũhũ. No mũhaka ũkorwo wĩna ũndũ wa gwĩka. Kĩrathimo kiumaga haraihu. Na gĩtiheagwo oro ũguo tũhũ. You cannot get it for vain. Nĩ Jakubu erire Ngai ndingiuma ũtandathimĩte? Rĩu nĩguo amwĩraga. Nĩ magianire nake. Nĩ Jakubu magianire. Akiuga ndingiuma haha ũtandathime. Ũtandathimĩte. No nĩ waigua. Nĩgetha arathimwo rĩ, hau nĩ gũtheria hatatheragia. No he handũ tũtheragia tũkauga atĩrĩrĩ, nĩ kũgiana. Magianire na nake. Nake. Magiana rĩ nĩguo nginya agĩthuo githĩ ndona nginya nĩ athuire kũgũrũ. Nĩguo kwĩragwo nĩguo harĩ mbara nene mũno between we na Ngai nginya agĩthua kũgũ. Koguo kĩrathimo nĩgetha ũgwate you have no mũhaka ũthue handũ nĩgetha wĩgwatĩre kĩ. Koguo nĩ kũgiginya. No nginya hau atuonagia no mũhaka mũgiginya mũgiginyane nĩgetha kĩrathimo gĩkĩ wamũkĩre. Ndũngĩikaraga oro ũguo na nĩũrenda kũrathimwo. You have to do something no nginya wĩke ũndũ. Nĩguo ũrĩa respond nĩ kĩrathi nĩ kĩrathimo. Kĩrathimo. Thank you mũno. Nĩwageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Linus Marangi aranjĩra nĩ wakena mũno. Aranjĩra nĩ baba wa my best friend ũgwĩtwo Ngaruiya Junior. Rĩngĩ nĩ makena nĩ gũkuona. Mũndũ ũngĩ akanjĩra etagwo Dr. Paul Kibicho akanjĩra geithia Ngaruiya Senior. Nĩ akena mũno na nĩ watuonia ngima yumaga mũtu-inĩ. Nĩ tondũ ningĩ nĩ makĩũĩ Ngaruiya nĩ ũndũ wa gũkorwo Ngaruiya nĩ wa kuoneka kũndũ gũtiganĩte. Rĩu nĩ maramenya nĩma na nĩ mwahanana mũno na andũ aingĩ mũno nĩ makena. Ingĩthiĩ harĩa Facebook page yakwa Njoroge wa Gĩthĩnji kũrĩ andũ aingĩ mekũrĩtie ciũria igĩrĩ ithatũ na nĩngwenda kũmahutia haigana ũna. Ngĩrũkũ wa Gĩthĩnji ũcio nĩ my brother ndone mĩtambo-inĩ thengio mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Kĩarie wa Ndung'u araiga Njoroge maitũ angĩkorwo akuĩte rĩ baba aca ndinanyita kĩũria kĩu gĩaku ũraiga ndinanyita ũrĩa ũroria ũrĩa ũroria kĩũria gĩaku ndigĩta gwĩthoma ũguo wandĩkĩte mũndũ gwĩtwo Kĩarie wa Ndung'u na nĩ wega ũkoria kĩũria ũndũ atĩ mũndũ angĩta gũgĩthoma ndekuoneka ta aracinũra andũ arĩa angĩ. Mũndũ gwĩtwo Gĩthua wa Koine wa Kamacharia ndiga tiga nĩ hanini ingĩra mũthuri ũcio nginya ahe pay bill. Nĩ angenia mũno. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Gĩthua wa Koine wa Kamacharia. Mũndũ Samido VJ serious nĩ ndakuona na mũndũ ũngĩ ũranjĩra haha etagwo Bethi Njoki na mũndũ ũgwĩtwo Shirotos. Shirotos aranjĩra atĩrĩrĩ geithia baba witũ ũcio wĩtagwo Ngaruiya Senior huyo ameitwo kabisa na Mungu. Nĩ ndamuonire hĩndĩ ĩrĩa ainaga hĩndĩ ya memorial ya mathiko ma Bishop wa Ciama kũrĩa Thĩka. Nĩakũririkana nĩ mwathiĩte kũu na atĩ nĩ wainire wega mũno. Niĩ nyinaga rap by the way. Cia gĩthũngũ. Niĩ nyinaga cia gĩthũngũ. Tahutia hani ta second thate. Cia gĩthũngũ. Rũu nyinaga. Oh hallelujah I'm singing now. All my burdens they are gone. I gonna sing loud, shout and yell, for Jesus has sent me free. I gonna put my lobe and go to New Jerusalem. Amen. So diver shame on you again. I dip you down the pit you go. Amen. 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 Nĩ tondũ ndona ngĩũria na ndikũkĩũĩ. Niĩ icio ona nĩ ndĩ nginya CD. Niĩ nyinaga icio. Cia o ũrĩa ndĩrathiĩ ngĩkũraga rĩ na nĩguo kĩrĩkanĩro kiugaga o ũrĩa mũndũ arathiĩ agĩkũraga wa Ngai Ngai athiaga akĩmuongagĩrĩra ngogoyo. Ndatigĩire Ngaruiya Junior cia Gĩkũyũ na cia mabuku niĩ nyinaga cia Gĩthũngũ. Wow. Ũciandĩkaga rĩ? Ciandĩkagwo ũtukũ. Rĩrĩa ndokĩra. No rĩu nĩ ũkenagio mũini wa nyĩmbo icio cia rap rĩu ta mũthũngũ kana tau. Rĩu andũ arĩa niĩ ngoragwo ndĩ fan yao rĩ nĩ andũ aya ethĩ. Tondũ kanitha-inĩ andũ ethĩ nĩ mateirwo mũno. Nĩ mateirwo andũ aya ethĩ. Rĩu niĩ acio nĩo nyendaga kũgucia mũno tondũ wĩra ũyũ rĩ Njoroge nĩ tũraũtiga tũraũtigĩra u agĩkorwo andũ aya ethĩ tũtiramagucia. Twaregera haha rĩ wĩra ũyũ tũraũtigĩra u no mũhaka ona andũ aya ethĩ ona ahunjia aya ethĩ ũgerie kũmagucia. No ti ndũre haha atĩ rĩu nginya Biblia thomage na tũmĩwani ndĩ haha. Rĩu niĩ nĩ batiĩ kũmagucia ndĩmatigĩre wĩra ũrĩkũ ũcio wĩra ũcio nĩgetha ona ũkĩenda gũtarĩria rĩngĩ ũkamwĩra thomera we nĩ wĩna maitho marona na ihenya thomera nĩgetha rĩrĩ ũngĩritaya wĩra wa Ngai reke ngũhe ũngĩritaya wĩra ũyũ wa Ngai ũritaye na ti kweherio weherio nĩ anake nĩ ũgũikara matukũ maingĩ no ũngĩetera nginya anake magagũtindĩka ona mũndũ akuaga narua mũno. Nĩ gĩa kũu Kamau wa Kang'ethe nĩoka tambia mwĩre ũhoro wa gabara karĩa na ũmũririkanie hamano. Nĩ ndĩramwĩrĩte atĩrĩrĩ nĩ wamwĩrire he kanyama wĩkĩrithirie hamano o rĩrĩa akĩenda gũthiĩ kũrĩa. Kamau ũnjĩke vĩva ũnjĩke tu vĩva nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩa ithe wa mwana. Mũthenya ũmwe mũke na Njoroge kabara kau mwakoigĩrĩirie na niĩ ona ngĩtwarithia ngari hau nĩ ngenaga mũno na nĩma Inoro ũrĩa mugaga nĩ rũĩ kabara kau kanyorokete mũndũ oimaga ndaraca-inĩ akiuma Limuru agoka anyorokete ũguo agathiĩ akoimĩra bara ĩyo highway ngathiĩ ũguo nginya kwĩ maitũ wa Mbũithũkia ngathiĩ kũmuona rĩu ũkĩgonya ũguo rĩ haha tiho hamanu haha ũguo kahũtĩro ĩ kau karĩa woigire njĩkĩrithie na ndũgaikare mũno afadhali na ndũgaikare mũno Kamau. Reke njuge atĩrĩrĩ Njoroge nĩ ahoe nĩ agũkũrehe nĩguo Ngai atũkinyĩria rĩ tondũ Ngai nĩwe mwene ma ũkinyagia Friday ona Friday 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 nĩguo Njoroge no ĩno nĩ ngavana cia thaa mũgwanja kũu Ngai magũkũtha inyanya ingĩenderete gũkorwo ngĩthoma news ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩa ĩngĩ yes reke karĩ ĩyo kahũtĩro kau rĩ ũkaimwo karĩe tu nĩ tũgakua director witũ etagwo rĩrĩ tũgakua njamba itũ tũkoragwo nayo ĩno ĩratũ direct mũthenya wa ũmũthĩ ĩtagwo Brendan no ũcio nĩ wa kuma Meru ndikakaima rĩu acoke twarĩkia kũrĩa kanyama athio Meru direct. Niĩ ndi ũndũ njũĩ yes Ũndũ wothe mũndũ areka nĩ mbegũ arahanda. Nyendaga ngahanda haha. Yes. Ngagethera mwena ũyũ. Nĩguo. Na mũndũ wothe nginya mũhunjia ũtahandaga. Yes. Ena gathĩna handũ. Nĩguo. Ũngĩmũtuĩria he nyamũ ĩmwe yake ĩtararuta wĩra wega. Yes. Koguo mũndũ wa Ngai ũrĩa mwega Ĩĩ. nĩ ũrĩa Ngai amũteithĩtie na akamenya ũhoro wakwa Wĩ wa wa kũhanda. Ndenda tondũ kũrĩkia twarĩkia mathaa maitũ nĩ mathiĩ, ndenda kwamba gũtwara mwĩroreri mwena ũrĩa ũngĩ wa studio, nyambe ndĩmwĩre nĩkĩ gĩgũkorwo gĩkĩarĩrĩrio. Megũkorwo makĩarĩrĩria ũhoro wa ũrĩa bũrũri ũikaire, na mũndũ ũgwĩtwo Michael Njenga na mũndũ ũgwĩtwo Ndiritu wa Ihũra megũkorwo na senator wa Murang'a ũgwĩtwo Irũngũ Kang'ata na MCA wa Ruiru Biashara Ward ũgwĩtwo Njoroge Kũrũria, makĩrora ũrĩa siasa cikaire, na ona magĩtuĩka tayarĩ tũkorwo tũkĩaranĩria nao. No kahinda gaka ngomba gũikĩria Kamau, ĩno ũndũ ũkwenda kuongerera hihi ndĩtanakĩria? Hihi no njũrie ciũria igĩrĩ angĩkorwo Yes, hena hena ndagĩka time ta tondũ ĩmwe arĩa ũguo, angĩ tondũ Ngaruiya Senior nĩ ari ũhoro wa yuthi. Yuthi nĩ kũingatwo kanitha kana nĩ kwĩingata meingatire? Yuthi rĩ, yuthi yuthi nĩ kũingatwo maingatagwo kanitha, tondũ wa rĩrĩ, rĩu niĩ ndĩ mũthuri, maũndũ marĩa Ngaruiya Junior angĩhota gwĩka rĩ, niĩ ndingĩhota. Kũrũgarũga kũu. Kũrũga kũrĩa arũgaga rĩ, nakĩ niĩ ndingĩhota. Rĩu ningĩ mũndũ tondũ mena wana rĩ, mangĩaga ta rĩu niĩ ira kũrekire ũguo kanitha-inĩ rĩ, ngiuma kanitha ngĩũka rĩ, ndĩrakorire ngari yakwa ĩhuhure kũgũrũ. Haya. Nĩ ciana. Pole. Ĩhuhure. Niĩ ona harĩa ndendaga gũthiĩ ndinamba gũthiĩ, nyambe njenjie kĩ Kũgũrũ. Ndibatiĩ kũrakara na ndibatiĩ kũigua ũru, tondũ rĩrĩ nĩ kũgetha ndĩragetha, tondũ o ũguo ciana irahuhũra ngari yakwa kũgũrũ, ndakwĩra ma noguo ndahuhũraga ciana, noguo ndekaga atĩa. Wekaga Ciana. Noguo ndahuhũraga ciana. Ndikĩbatiĩ kũrakario nĩ mwana, batiĩ kũmũgucia, tondũ nĩ kũgetha ndĩrage Ũragetha. ndĩragetha. Kĩrĩa wahandire. Wona mwana agĩthaka kanitha-inĩ ũguo noguo ndathakaga, koguo nĩ kũgetha arage. Aragetha. Rĩu ira ndĩrarutire wĩra mũnene wa ndĩ na tai na kĩ kwamba gũturia maru, njenjie ngari Magũrũ. kũgũrũ. Koguo mwana rĩ etagwo mwana nĩ ũndũ wa wana. Nĩguo. Na mwana angĩrega kũruta wana rĩ, ũcio ti mwana. Koguo andũ aya rĩ nĩ marehwo tondũ noho twarĩ. Nĩ marute wana ũcio nginya Na kanitha-inĩ. marute wana ũcio ĩ, tondũ niĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũyũ rĩ, Kamau akang'ethera ngĩũka arahĩtũ kanitha-inĩ gũcera, tondũ nĩ arĩũka rĩ, nĩ ona ta ingĩhuhũra ngari yake. Aca. Ndingĩhuhũra. Niĩ no njathire mũndũ wĩ hau thambia ngari ĩrĩa ya Kamau akang'ethera, no niĩ ndingĩathana ũhoro wa kũhuhũra, Nĩguo. tondũ kũu Ngai nĩ anduti Nĩ akũrutire. nĩ andutire. Rĩu niĩ ndirĩ wana ingĩruta ona ũmwe. Haya. Rĩu koguo andũ aya nĩ tũmaiguĩre tha na marekwo moke andũ aya erĩ na wĩra-inĩ kana kanitha-inĩ maheo wĩra. Haya, ke tũcoke he kĩrathimo kĩa mũciari. Nĩguo. Nĩ watwĩra mũndũ nĩ gwethethaga ũhande nĩgetha wĩke atĩ ndĩrĩũria atĩrĩrĩ, nĩ igongona rĩkagwo rĩa kuga mwana wakwa rĩu nĩ ndakũrathima ĩ, kana nĩ ciugo iria mũciari aragia na kanua ĩ, kana nĩ ngoro yake yakena? Kwĩ mũciari ũngĩkũrathima na ciugo, ta maitũ niĩ nĩ mũkũrũ na mĩaka 108. Haya. Rĩu ũcio ndirĩ igongona ndĩrenda ndutĩre, ndĩrenda o ciugo cia kanua. No harĩ aciari bado marĩ na hinya wa kũhota gũtamũka ciugo ĩna maramenya maũndũ wega. Acio ũrabatara ũthiĩ kũrĩo ũrutĩrwo igongona. Ona ũngĩgĩa ngumo nene na kũu nja na ndũrĩ na kĩrathimo gĩkĩ kĩa mũciĩ, wega umanaga na mũciĩ, na andũ othe nĩ mamenyithio, ona ciana nĩ imenyithio wega umanaga na mũciĩ. Gũtĩa thoguo na nyũkwa kũrongerera matukũ na gũkongera maũndũ mega. Koguo angĩkorwo no mũciari ũrĩa ũrahota rĩ, thiĩ ũrutĩrwo igongona. Nĩ ndĩronire Ngaruiya Junior arĩ mwokĩte, na niĩ ciugo iria ndĩragwetire rĩ iroimire ngoro. Ciugo iria iragwetwo nĩ mamu wao iroimire ngoro, na na ndinaigania. Nĩ oke o rĩngĩ, ndĩrĩ ona ingĩ itanakũra, ona ciana icio ingĩ nĩ ciũke othe aciari. Ciana nĩ ithiĩ kũrĩ aciari, aciari nĩo mena kĩrathimo gitũ. Nĩguo, nĩguo. Matanamba gũka kanitha rĩ, ndĩmahoere rĩ, nĩ mambĩrĩre kũrĩa mũciĩ. Thank you. Matanamba kũndehera kĩndũ rĩ, nĩ mambĩrĩre aciari Thank you. kũrĩa nĩgetha Asante. marathimwo. Thank you mũno, Bishop Ngaruiya Senior. Tũgwĩka ũguo, hau nĩho tũkũrĩkia tabarĩra itũ ya mũthenya wa Nĩguo. ũmũthĩ. Wacoka ũngetherie Soul, ĩtagwo Soul. Soul Winning Revival. Soul Winning Revival. Kũrĩa. Harĩa Kamĩrĩthũ. Ũmageithie othe Na macirika ngeithie ũcio. nyina wa Ngaruiya. Ĩ mũno. Nĩ ekaga wĩra, ndũrakĩona nĩ Ĩ nĩ biũ, nĩ nĩ biũ. ekaga wega. Na arĩa othe, tondũ nĩ aingĩ makũnjĩrĩte, na tondũ twaigua ta werwo nĩ ũgũthiĩ kuo rĩ, wakinya kuo tũgeithie. Inyuothe nĩ ndamũgeithia. Asante sana. Tondũ ndingĩhota gũkĩgweta o mũndũ na rĩtwa. No inyuothe rĩ, amũkĩrai ngeithi ciakwa. Thank Na you. mũrĩ andũ ega na mũrĩ andũ a bata. Ngai amũrathime. Ciana, thiĩi kũrĩ aciari mwĩgwatĩre kĩrathimo. Na itiga hatarĩ mahinda, mũthenya ũmwe ndĩrĩgwĩta gũka tũgũkũngũĩre wĩ ta mũini. Twanjirie kũrap kuma tũkĩanjirie nginya Ndĩ tũrĩrĩkia. nginya CD cia 1983 nĩguo ndambĩrĩirie kũina. Ĩyo nĩ mĩaka 30 na hakuhĩ na Ndakora ndigĩtie mĩaka ĩyo nginyia 40 years thĩinĩ wa huduma. Asante sana. Ndĩ Thank you. harĩa mathabahu-inĩ. Asante. Atĩrĩrĩ, tondũ ndigũgũtwara bypass tũkahande mbegũ. Ta tũingĩre programu ĩno ĩ na rapu ĩmwe. Tũingĩre Kangĩ na kamwe. Nĩ ngũmĩinĩte. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ ngũinĩte rap ĩmwe. Rora gĩtĩ, ĩĩ, Ũikaire othe, ikara othe. Acio na no arũgame. Ĩĩ, ona kũrũgama nĩ ngũrũgama. Ona nĩke ndũgamĩrĩre na njigue rap ĩyo. Rĩu twagĩrĩire gwĩka, twagĩrĩire gwĩka yo. Nĩ hĩndĩ ndĩrahĩtũkirie mĩaka 60. Rĩu koguo ndĩrakũra. Ĩĩ. By the way, Nĩ mĩaka ndĩrahingirie? 60 rĩ, nĩ ndĩrarũgire mĩaka 60. Rĩu wĩ 70. Ndorete gwa 70. Ĩĩ. Ndigĩtiha no ndorete gwa 70. Yo yo Rĩu gwa yo yo. 60 nĩ ndĩrarũgire. Rĩu ndĩrenda gũ prepare. Rĩu ndĩrenda gũ prepare yo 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 yo. Rĩu CD yakwa nyinaga yugaga atĩrĩrĩ. Yo yo. Oh hallelujah, I'm singing now. All my burdens they are gone now. I gonna sing loud, shout and yell. For Jesus has set me free. Oh hallelujah, I'm singing now. All my burdens they are gone now. I gonna sing loud, shout and yell. For Jesus has set me free. I gonna put my lube and go to New Jerusalem. Amen. So never shame on you again. I dip you down the pit you go. Amen. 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 Ndio wega niĩ ngũcokeria. Thank you very much. Ithaa rĩrĩa thaa 3. Asante sana. Thank you very much. Thank you. Asante. Wow, wow.